Maria tukuhariirie Inoro hwaine. The National Assembly and the Departmental Committee on Finance and National Planning must reject both instruments in their current form. In our honest view, they are creating a fund for his re-election. Mungethaniro kuria bunge inine kigina kia waki makiuga kiri na mathenya. They gave children first priority. Otherwise, we would not have been here today. Gicunjĩ kia Kenya ria marakwamite bururi wa Dubai gucoka bururi-ini. Ninakulilia, chukua hatua utuletee watoto wetu. Family cia andu aria matwarirwo Russia gutafania mururungano nginya bunge-ini ya bururi. Na gicunjĩ gia 15 kia akombi kwa gucokia kigina kia Hustler. Tugacokera ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhokera mathaa maku na kũnyitania na ithuĩ mũthenya ũyũ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ tũkũmenyithie marĩa mothe meyumĩrĩtie kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake ũmũthĩ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ ũrĩtie bunge ya bũrũri ĩrũgamie watho wa kĩgĩna kĩa waki kĩrĩa President William Ruto akoretwo akiuga nĩkĩo gĩkũhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra cia waki gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria maugĩte atĩ honge ciothe cia ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ irĩkĩtie kumbũrania mathenya marĩa marĩ kĩgĩna-inĩ gĩkĩ rĩu makĩendekithia watho ũyũ gũkorwo ũkĩrũgamio na kĩgĩna kĩu gĩkorwo gĩkĩrũgamio makiuga bũrũri nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia mbeca nyingĩ. Wairwa Nyambura no tũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Mĩario ya mĩthia ĩrĩ ya kanua ka minista wa kĩgĩna John Mbadi mwena ũmwe akĩra ambunge atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra kambuni ya kĩgĩna kĩa waki na mwena ũyũ ũngĩ akĩra igoti atĩ ahenagia ambunge ĩrĩ ta njĩra ya kũhahũra arĩa mena itanya rĩa kũhingũra kambuni ciao na rĩtwa rĩrĩ kana ona ciama cia ũteti nĩyo ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩhũthĩrĩte kuga atĩ akenya marakungio wara nĩ thirikari yao. The National Assembly must summon CS Bandi to reconcile his parliamentary presentations with his court testimony. Parliament cannot pass legislation premised on information the responsible cabinet secretary has admitted under oath was misleading. Bandi has learned from his master. He's the one who has given him a job. So if the president is lying, what stops other people from lying? I heard him the other day crying about corruption by traffic policemen. He has no moral authority to talk about corruption and bribery. He has made bribery a way of life. It's a new normal in this country where he is bribing people on the loans of State House. Atongoria maugĩte atĩ wendia wa Kenya gĩa thirikari kambuni-inĩ cia KPC na Safaricom ũrigicĩirio nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kĩrĩa kĩagĩrĩire kwahũra a Kenya ona makĩria nĩ gũkorwo atĩ mbeca iria cikũnganio thũgũrĩ-inĩ ici citingĩthũrimwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari watho ũtacenjia. What hopes do we have in this parliament? And we are saying it's not a matter of hoping. It's a matter of defending the national interest. It's a matter of defending the constitution of Kenya, and it gives us powers. Where parliament fails or abdicates its role, the judiciary is our last line of defense. Akenya matarĩtwo mathing'ĩrĩrie arũgamĩrĩri ao mbunge-inĩ ya bũrũri mateanĩrie mũtaratara ũyũ ta ũrĩa mekire na watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024 makĩnyitĩrĩra atĩ ĩno noyo njĩra ya kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ na makĩria kũgirĩrĩria ũtonga wa bũrũri ndũgatwarwo maũndũ-inĩ matarĩ na ũguni. Can you trust William Ruto on anything? That is a problem. What we know is that they are creating a fund that will not go through parliament, that will not be subject to audit. In our honest view, they are creating a fund for his re-election. He wants 5 trillion shillings that is not approved by parliament, that is not audited by the Auditor General, for bribing the people of Kenya.
Akenya no meritwo makorwo mari maitho tabarĩra-inĩ ta ĩrĩa thirikari ĩrendia na kayũ kanene ya waki wa kĩharo kĩa ndege. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga atĩ kambuni ya Adani ĩrĩa yaregirwo nĩ gũkuruhanio na ungumania mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩyo ĩracokio na mũrango wa thutha. A division should be called, and every person who stands in objection to this state capture and blatant planned theft of everything this country stands for, then the Kenyans will be able to see, yes, member for this constituency are stood with the people. But we are aware they may attempt to force. If they do, of course, the next line of action is you have course of justice. Ona gutuika mwihoko ni mukunderu mung'ethaniro wikiirie mwaro bunge ya 13 igerie kurunga mauru maria irageria kumburania watho. Fuotera Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Egiwairu ni riboti na tuli hau hari kigina kiu. Bunge ya kibũrũri nayo nĩ hĩtũkĩtie watho wa gũthugundwo gwa kigina kĩa waki nikio Infrastructure Fund, na watho ũcio ũgũkorwo gĩtarĩria ũrĩa kigina gĩkĩ kĩa makĩria ma trilioni 5 kĩrĩa nĩ kĩnene gũkĩra budget ya bũrũri gĩkũramatwo. Ciũria cio ũrĩa kigina gĩkĩ kĩrĩterebagwo na mũno makĩria gũthũrimwo nĩ ikoretwo ikĩũrio. Watho ũyũ ũkũhĩtũkia gũthugundwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩtaraga bodi ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra kigina gĩkĩ. Amwe arĩ megũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ minister wa kigina na mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ. I want to urge members of the other side, please, let us legislate together. Let us make something better for ourselves. Let us give ourselves power. Don't take away power. It is time for us to take power. The journey to Singapore has been christened. It is not just real. We can see it. We can see the light at the end of the tunnel. We can see now how clear the vision is. And we have now put that roadmap towards a first world nation on course. That I will not have to spend 6-8 hours to go back to Nakuru or to Molo, because the Ronnie Mau Summit Road and other highways will be complete through this National Infrastructure Fund. Thank you, and I beg to second, Honorable Chair. Will as many as would have opinion say aye? Kongena kuo family cia andũ arĩa matwarirwo bũrũri wa Russia na itabanĩtie mũrũrũngano mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi marorete kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa morĩtie thirikari ĩtige gũkirĩra ũhoro ũcio makiuga kuma rĩrĩa ndeto icio ciaubũkire gũtirĩ ũteithio o wothe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari kanya narĩ kũmenya ũrĩa endwa ao magĩcoka gũkũ Kenya. Njenga Wambui nĩ anatarĩria. Maihũirwo nĩ morũrũ maingĩ, family ici cirũrũnganĩte irorete bunge gũtwara mateta mao makĩenda anja kuma kũrĩ thirikari cia kũrĩa endwa ao marĩ na ũrĩa mangĩcokio bũrũri-inĩ. Secondly, we want a concrete diplomatic steps taken with the Russian Federation, the government of Ukraine, and the Kenyan government to tell us when all Kenyans in Russia and in the Ukraine detention will be brought back. And this must be upendo mwingi sana. Sasa mimi niko hapa kwa street. Ninakulilia. Chukua hatua utuletee watoto wetu. Wakiwa wamekufa, wakiwa wamelema, hata kama wako hai. Rais wetu wa mama. Tunakulilia, tulikuchagua kwa upendo mwingi. Nĩ morĩtie ciũria cia ũrĩa andũ ayo monaga visa cia gũthiĩ thirikari ĩtekũmenya makĩũria rũhonge rwa kũrũmbũiya maũndũ ma kĩmabũrũri rũmahe anja. How comes you can go to do a decent job in Russia and you are going with a tourism visa? This is all scam. Anaitwa John Mboro. Yuko among wenye wako Russia. Kwa akiwa huku alikuwa truck driver, but then ikatokea hiyo opportunity akakuwa connected na rafiki yake waende. Little did they know kazi yenye wanaenda kufanya. We communicated, I think ilikuwa October 28th. Naona ndio akaniambia officially tumeingia kwa kichaka and this is a mission and it is a war. Naona. So since then, mimi sijaongea naye, sijui kwenye yako.
marauga ni undu matigite na kieha kuona no ta gikuo mathire kugira bururi ucio matekumenya amu kurerikana gicunji kinene kia aria mathiete kwaya gukorwo ni marikitie kuragwo. The information that we have is over 1,000 Kenyans have gone to the Russian military and they are in the front line. And sadly, less than 15% are alive. Sadly. Kwa ihinda riri mathing'iririe marenda aja kuma kuri thirikari no ria mangihota kuhonokio Russia kana Ukraine mangihota gucokio Kenya kuona bara yo tiao no nangi matioi mararwa niki. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Egio Jenga na riboti yo tukene na mwehoko family icio ni gukorwo ikiona macokio maria irahoya kuma kuri thirikari kogena ku ndege ya mbere kuma bururi wa Dubai. Umothe ni irangithirie maguru mayo kiharo-ini kinene kia ndege kia Jomo Kenyatta guku Nairobi ikuite magana ma a Kenya aria marari hatikaini no thutha wa bururi uyu gutharikirwo ni bururi wa Iran bara-ini iri irathi na mbere gatagati ka Iran na US. A Kenya aya maihoirwo ni gikeno kiria kirarikie hathi kunini tu hituku magitariria thina uria wa makorire guku makiuria a Kenya ukorwo makigacirithia thayo kuona bara ndiri mwago. Gitonga Wambui no ina riboti no na njira ndikiru. Thutha wa arutwo aya a thukuru umwe mwena wa Mombasa iguru wa magana ma Kenya ngi gukinyithia maguru mao bururi-ini wa Kenya o ne thutha wao gutharwo bururi-ini wa Dubai no ria ratharikirwo ni nduthuki cia bururi wa Iran bara-ini yao na bururi wa US na gucungiriria wanangi wa gikiro kia iguru. Arutwo aya mathiete icera ria githomo bururi-ini wa Dubai na muthenya uria mari macoke ni rio nduthuki cianjiriirio guikio undu uria wa mareheire wagagu na kimako kinene. At first it didn't click that actually there's a war going on, but then once the alerts started coming in and realizing, now it's sunk in, the realization of how serious this issue is and how serious it had escalated. I got shocked and hearing news that airports have been closed, find shelters, stay away from windows, and it was really traumatizing. A Kenya aria mare Dubai matutariria ati matumagirwo message cia hinahi na gutaririo methare nyumba-ini cia thi ciuikaine ta bunkers niguo matikahutio ni nduthuki ici na njira nene. We have been seen, sometimes you'll see just light and then they are intercepted, but you see that is not us. We have never seen. The closest we have seen, I think it is what is happening to cattle rustlers. So for us it was very, very hard. All the guests, they went to the lobby. It was chaotic. All the guests from all over the world, they were there. Mageria mao makuririra thirikari ya Kenya maugite mari no ritu na muthia marahonokirio ni uteithio wa thirikari ya Dubai. Na kuona matuire makenagirira thayo bururi-ini wa Kenya mathaithite bururi uri wothe ndugetikire gwitokoyania na bara ya muthemba uri wothe kuona thiko ithano iria marare Dubai ni maramenyire ati bara niri nguraro na ndiri mwago kana njamba. Love Kenya. I love Kenya. People have no idea what is peace until you miss it. Despite our problem as a country, the peace we are experiencing, we should never take it for granted. I feel very relieved to come back home. I have never been more happier to come back home. My stress has gone off. I feel safe coming back with my family, and I thank God for safe travel back home. Bare no ethiete na mbere na kwihiriria makiri ma mioyo ya kuria iriruire oro hamwe no tonga wa thi uri hatikaini kuona mabururi maria mambaneire njata ni mamwe ma maria matongo na mehinya na matharaita ma gikiro kinene mwihoko ri ati ni guthira itanarehe wanangi. Handu-ini ha Inooro TV gitwo Gitonga wa Wambui. Egio Gitonga na riboti yo shiringi bilioni 83 nicio ikombithitio rungu rwa kigina kia Hustler kuma Kiobwo na hari mbeca ici iria icoketio na shiringi bilioni 71. Murugamiriri munene wa kigina giki Henry Tanui no heanete uhoro uyu ari mbere ya kamiti ya bunge igie igina cia mwanya guku akiuga aria maregete kuriha ngombo icio na gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana na ugite ni marathugunda njira itiganite cia kumaiguithia bata wa gucokia mbeca icio niguo ikomberwo andu angi. Wangui wa Mwangi ni aratarĩria.
Murugamiriri munene wa kigina kia Hasra Henry Tanui ekinyetie mbere ya kamiti ya bunge egie igina cia mwanya ucokia ciuria cia kigina giki kwa ihinda ria miaka iri ya kigina wa 2022-2023 na uria wa 2023-2024 akira kamiti ino ati ciringi bilioni 83 nicio makombithitie. The fund as yesterday it has disbursed 83 billion shillings to over 27 million Kenyans. They have repaid 71 billion shillings. The other one is revolving. And we have saved, on the savings, we have 5.3 billion, which has been saved. That is gross, but we have allowed them to take 1.1 billion. Currently, we owe their savings of about 4.2 billion shillings. Tanui augite ona gutuika kuri andu maregete kuriha ngombo ciao muigana wa andu aya uri thi muno gukiringithanio na ngombo iria ingi andu moyaga. You look at the banking sector, non-performing loans are about between 17 and 18%. When we worked out our position, we are below the banks about 15%. However, we face a challenge of the legacy loans when the loans were disbursed and some Kenyans who are told don't pay, they are still in that mood of not paying. Agicokia kiuria kia uria marabanga gukinyira aya maregete kuriha ngombo ciao arauga kwaraniria nao ni kuonanitie guciara matunda na uhoro wa kumagagia niguo undu wa muthia mangienda gwika. We are initiating structured outreach process beginning with reminder notices followed by personalized phone calls and finally face-to-face meetings with chronic defaulters to negotiate repayment loans. For borrowers who remain unresponsive, the fund will commence a phased enforcement process, which includes forwarding accounts to dedicated debt collections or debt collegencies as final recourse. Anyitire ati kuhitukira ibande cia andu aya mari na uhoro wao wothe na magifatara kumakinyira ni uhuthu gwikaguo kuhitukira thimu ciao cia moko. Kaunti ya Nairobi niyo itongoretie hari kuoya ngombo ici cia Hasra irumirirwo ni kaunti ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Egiwango ini ribotio mbura ria koretwo kiura ni yanjitie kurehe hathara na andu matanyehire mugwanja ni mathereretio ni kiguo kuria thiini wa kaunti ya Makueni kurumirira mbura ria koretwo kiura na gucungiriria hathara ona ya micii nginya kumomoka. Kuringana na atongoria mwena ucio wa Makueni, aingi andu aria mathereretio mathereririo makigeria gukirania njui ikuihurite mwena uyu iria cihurite kumana na mbura nene iri koretwo kiura. Mbura ino no ithukangitie micii eiganona na gutiga family imwe itari na gwa guikara riu makibatara uteithio. Aikari ni moretie thirikari ya kaunti ya Makueni ukorwo kimateithiriria na aikari makiurio gwithema na kuria kwarahite mai na oho kugia na umenyereri riria marakirania njui. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani. Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimuita jina. Kidogo akaangushwa na maji, mara yake ya mwisho kumuona. Today at 10:50 we have managed to retrieve his body and hand it over to the police. We urge the people of Makueni to avoid flooded rivers. I think there is need for the county government ikuje reconstruct upya na iweke ikue flat. Ama watuletee tu culverts tupate maji ikiwa mingi we can still access the. Na kio kiama kia arutani gia Kuppet ni kiheanite mukana wa kugomera wira wao kwa ihinda ria thiku mugwanja ciukite angikorwo SHA ndigukorwo irumbuitie mathina mao ma ugima wa mwiri. Kiama giki kiugite mubango wa SHA nduraruta wira na njira nginyaniru kuona kuri na thibitari nini muno iria iretikira urigitani kuhitukira marihi ma SHA na ihinda-ini riu kiama giki kienda kugia na mĩario gatagati kao na thirikari iguru ria thina wa SHA makihinyiriria na kuga ati angikorwo kiriro kiao gitikuiguo ni megukorwo makieheria mutaratara-ini ucio wa urigitani maritio hindi ya ing'etia ria arutani aria makuruhanire mutino-ini wa farafara mweri umwe muhituku. Otherwise we shall be calling our members to be on the streets because this thing cannot work. Yes. We shall be calling our members on the street because this one does not work. And that is our message to the public and to specifically to Mercy Mwangangi, who must ensure that the system works
If it does not work for teachers, who are the heaviest contributors, then any other Kenyan is suffering more than the teachers are. SHA is not working for us, and 7 days are enough. If it cannot work, we are telling SHA we either shape it, we are teachers. We are either going to shape SHA or we ship out. Thaemo hetoketie dagika 17 tukaba twikire ukinya hano tukinyete wona twacokereria ndugathenge mitambo-ini twina riboti makiri. We mwega gitagwo Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Ndaturaga ndiriragiria kugura buroti na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikomba icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga. Ndethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu guoya wakwa munene ma wari ndigate mbeca ciakwa. Ndoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ngigura makine title deed ino na riu ni gwaka ndiraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara guku mwena wa Nasho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganite na barabara ya Ngong ugithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikuyu-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithue tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro iguru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Kwaga gutaukwo ni watho ti gitumi kiiganu gia kuhitia. Mwana ndari consent yake koragwo na muciari. Agiko ni wahikire kundu ciana ticio ona korwo nduokite na ciana na wokire ugiikara kuo na ni wahikire. Na nigetha we utige guka kuria turi ithue tuke hau hakunja hakuhi nawe tuguthomithie watho oro undu mwe taukwo ni ihoto ciaku. Thini wa Succession Act yugaga mundu wa mbere wa kugaya indo cia mundu ukuite ni mundu retwa ki spouse. Kiuria kiria we nakio ukoria kwa muhiano sa kwigweri na ne jigete savings yakwa ku uri savings yakwa gasirika vate mundu angikorwo ni anyitwo na ni ohwo mundu no ahanyuke igoti-ini guthi ku file divorce. Ithue na mawakiri maria turi namo guku tugagucokeria ugataukwo ni watho oro undu mwe na kihoto giaku. Every year menya kana sako yo ni a renew license wina ground enough ya kumutiga aikorwo ni ohwo. Thini wa tafara ya menya kihoto giaku na nie kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Etwacokereria tukumenyithia ciĩgiĩ ũteti munini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũhe ateti a mwena wa mũng'ethanĩro mũkana wa kwaga
kana gutwara uteti uria arauga ni wa irumi na ukabira kuria kaunti-ini ya Meru kuria matanyete gukorwo magicera muthia wa kiumia giki akiuga ndegwitikiria gicigo kiu kigayukanio kindiki aritio riria arathiite kana athiite na mbere na gucera icio itiganite thiini wa kaunti ya Meru kunyabara tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere cia thirikari. Gishimo Joseph ni aratarĩria. Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki ni athiite na mbere na icera riake kiumia giki kaunti-ini ya Meru. Nyanjai mugeni kaire mugeni Njongoroko Ambe tutam Kithure Kindiki tutam. Kindiki kwa rita ringi ni uretie ateti a mung'ethaniro kwaga kugayukania muingi wa kirima na uteti uria arauga nduri na kiguni hindi ya icera riake kuria kaunti-ini ya Meru. Kuna watu wanakuja huku na sisi hatuna shida, wakuja waongee mambo yao, wakimaliza waende. Si namna hiyo. Mtu aseme siku ile alikuwa kwa ukubwa alileta nini Kianjai. Mtu aseme siku ile alikuwa na Kiraoni alileta nini Tigania West. Sisi wa Meru tumeungana, tuko kitu kimoja. Na mimi nikiwa kiongozi wa Meru Mporo Mtwabori, tasema kwamba ukimchezea Kithure Kindiki nikiwa kwa bathroom natoka bila nguo na sabuni na kuja kupigana wewe. Kindiki oretie mwena wa mung'ethaniro gwithema na uteti wa njino na irumi akiuga ati ni oheire othe aria makoretwo makimunyoruria ta munini wa president. Sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally, kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu. Ni ateteire thirikari akiuga nditiganeirie kirima na tabarĩra cia uthii wa na mbere na no irathie na mbere akiuria mung'ethaniro tige kuhenia muingi. Fireman ikifika wakati wa kuulizwa nini alileta Tigania West na Kianjai, mimi niko na majibu. Mimi na Rais Ruto tuko na majibu. Mutunga ako na jibu. Niseme nisiseme, ni kweli si kweli. Hamwe na tabarĩra iria munini wa president anyabarĩte no akiwa thoko 18 icigo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Meru. Uthondeki wa barabara ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa kura gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. Tunaleta contractor wawili wa barabara ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu. Zilikwama wakati wa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu pesa ilikosekana kwa sababu ya ugonjwa wa corona ambao uliathiri uchumi wa taifa. Sasa tumekuamua uchumi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nenda waambie rais wetu sisi ni watu wako na shukrani kubwa sana kwa sababu alipofika hapa wakati alikuwa anataka kuzindua hii soko tulimwambia sisi ni wengi na akasikiliza. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gishimo Joseph. Thegio Gishimo nĩ riboti yo tugotware kũrĩa mwena wa Roysambu gũkũ na kũmakĩria maonjoria 3,000 mwena ũcio wa Roysambu na nginya Lumumba Drive arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara nene ya Thika nĩ matũngĩtio hathara nene thutha thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KENHA kũmomora na gũthũkangia nduka ciao ciothe. O nĩ thutha wa maragita kũrara makĩmomora nduka na ibanda mwena ũcio, thirikari ĩgĩtanya gwaka thitĩnji ya kĩrĩu thutha wa kweheria onjoria acio. Jenga wa Wambui no ina riboti ĩno. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria mũkana wayo wa kweheria onjoria arĩa mendagĩria mwena wa Roysambu mũkĩra-inĩ wa barabara ya Thika Super Highway. O nĩ thutha wa maragita ma thirikari kũmomorera onjoria arĩa mararĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Highway yathondekwo ndĩo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kuoguo ngiuga niĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa handũ haha, ndirĩ mũgeni. Na thutha wa gũkũria handũ haha na hakahana ũguo hahanĩte hagetĩkĩrĩka, nĩ kũrĩkĩtie kũgĩa thirikari ĩngĩ ng'eni ĩrokire na ũru mũingĩ mũno, o ĩrĩa tuokĩrire tene o mũno makĩria nĩgetha tũmacagũre na nĩgetha matuĩke a gũtũnyitĩrĩra. No handũ ha gũtũnyitĩrĩra nĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria mũrona ciĩko iria ciĩkĩkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, makiri ma andũ nĩ marĩkia gũthĩna kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa thoko ĩno mĩaka 15 mahũrĩro tũhũrĩirwo maita 5 no hatirĩ project tuonaga ĩgĩthiĩ na mbere. Mũkahũrwo mũgacoka, mũkahũrwo mũgacoka. Rĩu nĩ gũgĩkinyĩte rĩu handũ hangĩ harĩa ũigua rĩu nĩ harema piũ tondũ aiguithania tũkũheo ihinda tũikarange haha tũgĩethagĩrwo ũrĩa tũgũikara. Rĩu indo ciahũrwo na ciaiywo, rĩu thaa ici andũ aingĩ haha nĩ athĩni tondũ hĩndĩ ĩyo gũkũhũragwo nao angĩ nĩguo megwĩtharaga na nguo ciao na arĩa angĩ indo iria ingĩ ciao. Ona gũtuĩka amwe a arĩa mendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno nĩ mararutĩirwo notithi onjoria arĩa mararĩ na nduka cia kwendia indo
mwena wa Lumumba Drive na ya guikũrũka Mirema onao nĩ mekorete haceke. Ciria mkwĩragwo mũndũ tarĩ ngũkũ ndaugagĩrĩria rwĩgĩ na ngacoka ngamenya wega muthenya wa naguo nĩguo twetereire nĩ ũgũkĩa gĩko gĩkĩ meka nĩ gĩa kuonania hihi andũ aya nĩ metĩkĩrĩte ciĩko ici matuĩka nĩ makwenda tamu igĩrĩ. Taciari atĩrĩrĩ tũrakĩrera ciana maĩra gũtikĩrĩ harĩa wona atĩ nĩ handũ hangĩthiĩ akĩona kanyamũ angĩrĩa nĩ hahũrwo thĩinĩ wa rwesabu mĩaka yothe tũtũrĩte damage ĩno nĩ yakĩra kũrĩ ĩrĩa yarĩho tondũ yakĩra yathiĩ kinya mwena ũrĩa ũngĩ wa Petro. Nĩ ndeto ĩtũngĩtie onjoria ya hathara amo indo ciao ikĩiywo hĩndĩ ya mũmũri ũyũ. Twakora nĩ kwa mũmorwo tũrarigwo atĩ rĩu tũkũrĩa ndũĩ na ciana ikũrĩa kĩ rĩu tano rũgo twĩ aingĩ mũno hakuhĩ 3,000 tũgũcoka tũthiĩ naku. Thirikari nĩ yatumomorera tunachidwe za tutaenda wapi aki hapa ndio niho turokaga haha o kiroko na riu njukirie utuko na ndĩranywa nginya chai to riu nie ndĩrenda ngũkĩte kwendia ona riu ngwendia kĩ tizio ya wiki ĩmwe kana supposed to tuciete wiki igĩrĩ ndirarĩ notice njiganu tigĩtũmi ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũikarania nao na nyumba 10 ona thirikari haha igwĩtwo borithi tũtũraga nao nĩ magĩrĩire gũtũhe onokorwo nĩ thikũ 90 tukorwo twebanga na tukorwo twagĩa na strategy ya gũkiuma kana ũrĩa tũgũgĩikarania. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu agĩkĩrĩra nganja mũbango wa thirikari wa gwaka ceceni ya kĩrĩu ya gũkua na kũiga thii. Nĩ tũrarĩtie na andũ a Kenha andũ a bara na tũraiguithanĩria nao na tũroiga no nginya methere andũ aya an alternative site nigetha mathiĩ na mbere na gwĩethera gĩa kũrĩa. Na rĩu tuko ũmũthĩ mokire mokana goons mamomorera andũ indo ciao ciothe ciaio tukamaka mũno tukĩũria atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩyo ĩgĩtarĩ kamomorera andũ rĩngĩ na angĩkorwo handũ no nginya andũ meherio na mũbango na meherio na kũiguithanĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Thank you Jenga na riboti yo themwe erekeire gukinya na nuthu tukwamba twikire gukinya hau tukinyite wona twacokereria tugutware kũrĩa iharo-inĩ gũkũ na kuo tumenye ũrĩa ciana cia tumia irathiĩ na mbere na kwĩgangara. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Murimi wa kahua rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahua nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ amu mbura yambĩrĩria kura mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahua na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito tondu ne kwendekanaga handu. Eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini riona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga moviere kuhotha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakonyo ndaikarira giti ta
giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana ngatigwonge ongithia wona gisuha tutinoka gusuha nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito haria uguo gacobere gakurehera mugithi proper wanake gukwira tiwendo nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago nie Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe tigecemanie netogie kariko wawa ndigwetaga baby yakwa atwari othe maguhiririe othe ni guthie marathie makiagaga mami akiambia mathengi agicoka ni mwari wa maitu niki gitumi wenda kumuteithia na mbeca citu ciothe tondari na mundu wa kumuteithia we ni ngui wega muno gutiri mundu ungiteithia gutari kindu ukwenda. Some of us have hearts. Ona kama ingĩagũrĩte ng'ombe mũthenya ũcio ndĩmĩkamage ũguo nyuage iria niĩ noreta atumia arĩa angĩ. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. kwigwatira rwimbo ru thiini wa thimu yaku rwitaro gambi ukuhihinya *860*280# na uririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe. Twacokereria tugutwara iharo-ini mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Africa cia mũbira wa magũrũ mwena wa airĩtu nĩcio WAFCON na iria irarĩ itabanio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco nĩ itĩrĩtio kũringana na ndũmĩrĩri ya CAF rũrenda-inĩ rwao. Ngucanio icio iria irarĩ itabanĩrio Morocco kwanjĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ rĩu igathakwo oro bũrũri-inĩ oro ũcio no nĩ kuma tarĩki 25 mweri wa mũgwanja nginya tarĩki 16 mweri wa kanana. CAF yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kũgĩa na mĩario na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kũgacĩrithia mathako macio ona makĩria. Harambee Starlets rĩu nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩbanga mbere ya mbĩtĩka icio. Timu ya mũbira ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ Harambee Starlets nĩ maragũthirwo ngucanio ya kerĩ ya kĩũrata nĩ ahiki a kuma bũrũri wa Ivory Coast hwaĩ na bao imwe gwa kĩbũgũ. Starlets arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩbanga mbere ya ngucanio cia WAFCON mwaka ũyũ. Muthenya wa iyo nĩ matandĩkirwo na bao 2 gwa kĩbũgũ nĩ Benin oro bũrũri-inĩ ũcio wa Ivory Coast. Nyarari ici rungu rwa coach Beldin Odemba rĩu marĩ na mageca marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũnga mbere ya ngucanio cia WAFCON iria ikambĩrĩria tarĩki 17 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Starlet rĩu megũthiĩ kambĩ ya mũthia mũciĩ-inĩ wa Miramas kũrĩa Faranja mbere ya ngarangano cia WAFCON ciambĩrĩirie. That we've played international friendlies, they give you the real picture of where your team is, of what to work on. My takeaways, one will be we really need to work with the girls mentally and psychologically, and then two is just to work on where we've seen where we need to sharpen, like we need to sharpen our attack, we need to start getting goals, we are creating chances but we are not getting goals, so we really need to work on scoring goals. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo wona ciĩhanda thaa 3 ũmũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa tũhutĩtio ta bũrũri wa Kenya nĩ mbaara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran. Amerika ĩnyitanĩire
na Israel. Stanley Kenyanjui niwe tu manake ari mumemerikia witu na rudhiomi rota uri na njira nshiko tugukorwo nake wona cihanda thaa 3 na nie yitagwo muriki wa Muchoki.